Itũũra-inĩ rĩa gwa Kahĩa mwena wa Tumaini Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo athuri a kĩama kĩama kuma kaunti citiganĩte makũgomanĩte igongona-inĩ rĩa kuohera mũthuri ti Kahĩa wa Gĩathi matathi na gũtuĩka mũthamaki wa gatandatũ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kahinda-inĩ gaka na wa mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ona rĩrĩ nĩ rĩanyu ti ritũ tondũ ona ũguo rĩu kũhana rĩrĩa mũkwendia airĩtu na rĩrĩa mũkũgũranĩra anake mwĩtaga athuri a kĩama moke mamũtungate koguo ithuĩ twĩ ndungata cianyu na tũgũthiĩ na mbere kũmũtungata. Nĩ igongona riuma na ũgemu wa mwanya wa ũndũire wa Agĩkũyũ rutia mĩhumbĩre mĩrĩre ona mĩinĩre. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badirisha akĩhũthĩra kanya kau gũkũmithia ũteti wa nyamũkano na gũkinyĩrĩria bata wa Agĩkũyũ gwĩkĩrĩra ũndũire wao. Mbura ĩtekura ĩgwatagia rũhuho. Harĩ andũ amwe mokire makĩremwo nĩ ndũgo gũkũ Olkalau, maremwo nĩ ndũgo rĩu mathiĩte makanjĩrĩria gũcaria sababu iria atĩ ciatũmire mahotwo. Matiramenya nĩ rũrĩ rwanyitanire. Rĩu niĩ mũrakĩnyona haha ndĩrathiĩ ngorotwo atĩ ngerwo niĩ nĩ niĩ ndatũmire ũhotani ũcio wage kũrĩ andũ arĩa menda ũhotani ũcio, na ngamera niĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩu ndaikarire ta mzee wa boma. Mwĩtĩkĩre nyũmba ya Mũmbi, mũkorwo na ũrũmwe nĩgetha tũhote kũgitĩra bũrũri witũ. Gwitũ Nyandarua athuri nĩ mwĩkĩte wega na no ngũmũria mwĩtĩkĩre kũiguĩka. Kũrĩ rũgongo, itherero, itugĩ-inĩ ciothe cia Nyandarua mwĩtĩkĩre na inyuĩ kũiguĩka. Hĩndĩ ya igongona rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri wa kĩama kĩa Mandũng'ũ wa Gaithuma nĩoririe ateti gwĩthema na ũteti ũngĩrehe nyamũkano. Ndundu nene ya athuri na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, he maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere matakenetie bũrũri witũ wothe harĩa ũrĩ, ti rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, kĩndũ kĩretwo political incitement na political violence. Nĩ tũrenda gũkũmithia maũndũ mau ithuĩ tũrĩ athuri. Thutha wa mũthuri ti Kahĩa gũkorwo akĩoherwo matathi make mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu nĩ atuĩkĩte mũthamaki wa mbere kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua na rĩu agũkorwo agĩtungatĩra kĩama kĩama handũ kĩarũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ itũra rĩa Tumaini, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.